Maria tuko haririe inoro hwaine. Murekereria wa mbeca cia muingi gutariria uria thingiriria rekereria ciringi bilioni 15 mbere ya githurano. The questions they were asking were related to his properties. Dr. Matiangi is a free man with us here. Minister wa tene Fred Matiangi uthitagwo na mahiti ma kuhenania na uhuthiri muru wa nenda cio kinyaneria. Kazi ni ya Fatso na dereva wake ri magiuka na Uber. Moka na Uber ri magikinya andu 7 nyumba iyo. Na othe tukiona ni maingiranyo. Na borithi kwambika uthuthuria wa kiriga kiria githiurukiri gikuo kia mwanake uria wirikanite gukwira nyumba-ini ya muini wa nyimbo cia Ugikuyu. Shokeria hagaro cia mwanya ota mutigone gutihokera mathaa maku na gwitikira kunyitana ithio nigetha tukumenyithie mohoro maria mothe turi namo umuthi ari muthenya wa keri. Stanley Kenyanjui turi nake ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauni na njira ya ciiko itago muriki wa mucoki na tukianjiriria mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ni amenereirie speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi kumana na itua riake ria kurigiriria atongoria a ngwataniro yo gukinyaniria gororuku wa gucenjia Senator Fatma Dulo ta mutongoria wa aria nini bunge-ini ya Senate na kugatheka Senator wa Narok Ledama Olekina thiini wa giturwa kiu. Odinga acerete bunge-ini no rita ria mbere kuma riria githurano kinene giatafanirio mwaka muhituku kuria ekugiritie kana acemanie na atongoria matiganite thiini wa ugaruruku wa utongoria uyu. Independent and should be allowed to do their work independently. The leadership of political parties should never be interfered with by the Speaker of the Senate. When a political party chooses to change leadership or to whip a member for any reason, it is none of the business of the Speaker to interfere. As Azimio la Umoja One Kenya coalition, we decided because of reasons that we gave to change our leadership in both in the Senate and also in the National Assembly. This has not been effected up to today because I hear the Speaker is stubborn and is listening or says he's respecting a ruling by a tribunal. Speaker Kaparo made a ruling very clearly that Parliament cannot be injuncted. Ya Meru Professor Romanas Odhiambo amukiretwo na gikeno na ndohio ni arutwo a cukuru uyu utha Minister wa githomo Ezekiel Machogu gwathana acokio wira. Romanas ararugamitio wira ni kanjo ya university ino na munini wake Charity Gicuki akamurwo kurugamirira gituruo giki kwa ihinda. Gathoni wa Jehia no ina ripoti ino na njira ndikiru. Gikundi giki kia arutwo nikio kirugamiriire amwe yao kuma University ya Meru kwamukira Vice Chancellor wao kuma taunini ya Meru nginyagia cikaro nene cia cukuru uyu. Ukungwiri uyu urumirire watho wa Minister wa githomo Ezekiel Machogu wa kuria kanjo ya cukuru uyu icokie Professor Romanas Odhiambo wira akiuga kurugamio gwake kurari mugaru wa watho. University ya Meru arutwo mathiete na mbere na ukungwiri ari kionereria gia gucokereria kwa mathomo na mifango ingi iria iri karenda-ini ya cukuru uyu ta igongona ria kuhumba arutwo thumbi riria riratabanio tariki 11 mweri uyu na rirari hatikaini ya kurugamio kwa ihinda ni undu wa ndugamano iria irari cukuru-ini uyu. Ndumiriri-ini iria irekereirio ni Ministry ya githomo, Minister Machogu ugite thutha wa ministry guthuthuria itua ria kanjo ino yonete ritirakinyanirie watho na riukite ihinda-ini riria ritagiriire tondu kurari na igongona ria kuhumba arutwo thumbi tariki 11 mweri uyu. Minister Machogu ho augite kurugamia Professor Odhiambo wira kurari mugaru wa watho kuona kanjo ndiamenyithetie minister ta uria watho thathaurite.
itena ria utungata ria kanjo ya university no rikarika tariki 9 mweri uyu, na ministry ya githomo yugite ni kumba kanjo ingi ona ihenya niguo gutigirira utongoria wa university no nwathi na mbere kuringana na watho. Girifotera Inoro TV jitagwo Gathoni wajihia. Kogena ku arutwo makiria ya 76 a thukuru wa imwana wa Upper Hill thini wa kaunti ya Nairobi ni marwarite murimu wa kuharwo gatema kuria arutwo 16 makomete thibitari-ini itiganite makiamukira urigitani na angi 60 ni marigititwo na magacoka thukuru. Kumana na ripoti ino iri yerekereirio Jumatatu ya kiumia giki ni ministry ya githomo riu namba nene ya aciari aria mari na arutwo thukuru-ini ucio marokire cukuru-ini ucio makienda kuonana na ciana ciao. Kate Muthoni ino ina ripoti ino. Thaithano cia kiroko muthenya wa Jumatatu kiumia giki nirio afitha a ministry ya ugima wa mwiri makinyitanira na a ministry ya githomo marathire kuura firigisheni ya utheru thukuru-ini wa imwana wa Upper Hill na ni thutha wa arutwo 95 guteta ni thina wa guturwo ni nda kuharwo o hamwe na gutahika. Our initial test and what we have treated for has been amoebiasis. And so we are investigating what could have been the original cause or source of that infection. We, as the health department, have also taken samples to be able to culture for cholera. Hari arutwo acio 95 arutwo makiria ma 60 ni maronekanire na murimu wa cholera kuria maramukirire motungata ma urigiti thibitari-ini wa Bagathi na mararekererio indi nao arutwo angi 16 maratangikirwo thibitari-ini itiganite kuria makometio. Left the school and visited the ones who are in hospital, talked to them. We even met a few parents and we assured them of the same. One thing that we did not do is to raise alarm, to make parents panic and think that their students were extremely in danger. Ripoti ya mututhuko wa murimu uyu icungiririe aciari maroke kihingo-ini gia thukuru ucio makienda kuonana na ciana ciao guku na wamwe makienda kuinuka nacio. Yesterday evening we saw on the news, not from the school, we heard that our kids were suffering. When we called the school, they said everything is okay. But today in the morning we came to the school, we confirmed for ourselves the children are sick. You can see we also interrogated few kids. They said they have no body strength, they are weak, they cannot go to classes, they have stomach problems. Now the problem is this: we are the representative of the parents. The school never communicated to us. It took us to come to the school to know the situation of the kids. Itemini ria gwithema na murimu uyu gutamba makiria thukuru-ini ucio riu ministry ya ugima wa mwiri ni ratabania firigisheni cia guthurima utheru wa mai maria marahuthirwo kuruga na kunyuo ni arutwo o hamwe na utheru wa matangi ma mai na maria marigiceirie thukuru-ini ucio. Girifotera Inoro TV jitagwo Kate Muthoni. Ni kumana gicanjama ofisi-ini nene cia utuiria cia DCI atongoria undu na arumiriria minister wa tene wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiangi makienda arekererio ofisi-ini icio thutha wake kuhingiririo kwa ihinda ria mathaa 8 akihungwo mahuri. Kuringana na Otiende Amolo, umwe wa mawakiri a Matiangi, gutire mahetia oro mothe onekete namo thengia kwandikithirio mahetia meri, umwe wamo alikuheana ndeto itari cia uma ati tariki 8 mweri muhituku ni kwari na maafitha a borithi matumitwo gwika mungururio gwake mucii. Jenga Wambui ena ripoti ino. Thaa 2:30 wabici-ini nene cia uthuthuria DCI barabara ya Kiambu, uria wari minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiangi ekinyia aumitwo thutha ni arumiriri undu umwe na mawakiri megatu bururi-ini matongoretio ni wakiri Danstan Omari, Otiende Omolo na angi. No thutha wa ndagika 15 gukaumira gicanjama nja wa cikaro ici thutha wa maofitha DCI kugiria maingire mari othe no metikiria Matiangi aingire na mawakiri ake tu. Thaa 9 cia hwaini gicanjama ta kia rucini gigecokera. Thutha wa mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kugirio kuingira. Be able to see people and give reasons. All that I'm demanding are reasons why Matiangi is being held here.
and that information can only be given to me by the senior officer inside here. And they refused to access. At first they told me to get out of my car, that I'm going to walk down to the offices. I've come out of my car, I've come to the gate here. It's now nearly 30 minutes. Thutha wa mathaa manana wabici-inĩ icio, mawakiri ma Matiangi maugĩte gũtirĩ mahĩtia nyitĩtwo namo thengia wa kwandĩkĩrwo mahĩtia merĩ, kũheana ndeto citarĩ na ũma ciĩgiĩ mũngũrũrio ũrĩa kũrerĩkana wahanĩkire tarĩki 8 mweri mũhĩtũku na ũhũthĩri mũũru wa nenda cia ũkinyanĩria. The son of Omogusi, Dr. Fred Matiangi, is a free man with us here. We brought him here to demonstrate to Kenyans that Dr. Fred Matiangi is a law-abiding citizen. At 8:15 in the morning, the DCI officers came to see us, 6 of them at around 9:30. They interrogated the CS for exactly around 10 minutes. The questions they were asking were related to his properties, and we completely advised the CS not to respond to anything outside what the summons were. We advised the CS to invoke Article 49 to remain silent and not to answer anything. Oho maugĩte rungu rwa mathaa manana arĩ wabici-inĩ icio Matiangi ahũngirwo mahũri ndagĩka 15 tu, na icio ingĩ mekũhingĩrĩtwo nyũmba ya gũtabanĩria mĩcemanio makĩgwetania ciĩko icio na mbara ya heho ya kĩũteti. Everything for Kenya. What he did for our education we know. What he did for our ICT and digitization of communication we know. What he has done for our security we know. And then a person of this nature with so much institutional memory can be subjected to injustices of this magnitude. Morĩtie rũhonge rwa thuthuria rũtabanio thuthuria wao na njĩra ya ũma na waragania, gũkũ makiuga nĩmeharĩirie gũtwara Matiangi hĩndĩ o yothe egũbatarwo kũhũngwo mahũri makĩria. Thutha wa rũhonge rwa thuthuria DCI kũhũnga mahũri ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiangi, rĩu maitho mothe marorete mwerekera ũrĩa mekuoya kũringana na thuthuria na ũira ũrĩa marĩkĩtie kũrogota kumana na wĩra ũcio. Ngiribotera Inooro TV kuma wabici nene cia DCI barabara ya Kiambu, titagwo Njenga Wambui. Twacokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra gũkinya hau tũkinyĩte twamba tũikĩrie ona twacokereria twĩna riboti makĩria.